Thikũ ya kerĩ thutha wa mũcirithania mũnene David Maraga ndekire President Kenyatta akĩmũtara gũbunja mbunge nĩ gũkorwo etahĩtũkĩtie watho wa maiganania. Na ndereti hiũ ĩkonainie na ikinya rĩrĩ nĩ thiĩte na mbere kũnyitithio thing'a gũkũ ikundi itiganĩte ikĩruta mĩrũgamo ngũrani ĩkonainie na rĩendekithia rĩrĩ. Ũmũthĩ kĩama kĩa mawakiri atumia nĩ gĩtabanirie mũrũrũngano wa thayũ gũtũgĩria rĩendekithia rĩrĩ rĩa mũcirithania Maraga. Makiuga gĩkĩ no kĩo kĩhonia kĩa ndũgamo ĩrĩa ĩkoretwo ho ĩgiĩ watho wa maiganania bũrũri-inĩ. Rĩu makĩruta mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ wona akorwo President Kenyatta ndegũtĩa rĩendekithia rĩrĩ rĩa Maraga na bunje bunge. Kama FIDA tunatilia mkazo, ikibidi twende kotini tutaenda. Mheshimiwa Rais akisema tuketi chini tuongee, FIDA itakuwa tayari na kina mama wa Kenya. Tuketi chini tuhakikisha ya kwamba miaka miwili ni ya kutosha. Miswada hiyo ya kina mama ya kuhakikisha ya kwamba tumewakilishwa kotini, tumewakilishwa katika uongozi iweze kupitishwa. Mũrũgamo ũyũ wa FIDA no ĩiyũkĩtio nĩ gĩkundi kĩngĩ kĩa atumia kĩrĩa kĩreeta United Green Movement, na kĩrĩa nĩ kĩmwe kĩa ikundi iria ciandĩkĩire Maraga gĩkĩmwenda atare President gũbunja mbunge ihinda-inĩ rĩa thikũ 14. Na iria ingĩgathira mũthenya wa rũciũ korwo Maraga ndanandĩkĩra President rĩendekithia rĩu rĩa gũbunja mbunge. President Uhuru Kenyatta, you have 21 days from today to dissolve Parliament in a bid to start the process of cashing the check for equality in Kenya. Otherwise, we will start cashing this check in our own way. Kũrĩa ateti ndereti ĩno ĩthiĩte na mbere kuoya mwerekera mwerũ mũthenya thutha wa ũgi. Kũrĩa atongoria atumia kĩama-inĩ kĩa ANC mendekithĩtie gũkorwo na ndereti ya kĩbũrũri nĩguo gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ya watho ũyũ wa maiganania. Rĩrĩ mũmbunge wa Mathioya Peter Kimari na seneta wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata mathiĩte na mbere kũnyũrũria rĩendekithia rĩrĩ rĩa Maraga. We fully support and throw our weight behind the statement issued yesterday by our party leader, His Excellency Musalia Mudavadi, calling for wider national discussions to avert looming constitutional crisis. It is for this reason, as ANC Women League, we call for dialogue on this emotive issue. Imekuwa kwa wakati mgumu sana. Mnajua wakati huu wa corona, watu uchumi wetu umerudi chini sana. Alafu useme turudi kwa nani ataumia? Si ni wale wananchi ambaye tunataka kusaidia wataumia? Na wananchi ndio walichagua sisi ambaye tuko kwa bunge. Yani mimi pangu naona Maraga amesaidia executive sana pangu kwa mafikira yangu. Kwani sasa bunge itakuwa venye tu executive nasema inafuata. Kwani wanajua wamewekewa kitu fulani nyumaye. Rais asikubali na awache mula wetu wale wamechaguliwa 12 parliament ishe ili tuweze kumaliza mula wetu ndio watu waweze kurudi kwa kura. Sababu tumetoka kwa kura 2017 na hiyo mambo haikuwa kwa wakati 2013. Kwa nini imekuja wakati huu? Sisi tunaamini ya kwamba la muhimu ni tupate sheria. Kwa hivyo kama ni kusupport BBI ndio tuweze kupata hiyo sheria, sisi tutasupport BBI na tunaendelea kusupport BBI, lakini tunasema ni muhimu watu wajue kwamba sheria ni msumeno. Ikishapita na ikishaambiwa ifanye kazi, lazima ifanye. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaũra, Wagunya.